Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cio
cionage akũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩrakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Na tondũ wĩ mwega Ngai, ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthererie meciria makwa, ona ũhũthĩrie mũrigo ũrĩa matitikanĩtie. Hũthĩria ngoro ĩno yakwa Ngai kĩgongona kĩa maũndũ marĩa mangĩkorwo ĩgĩthugunda. Hũthĩria rũrĩmĩ rwakwa ndikaiyũrĩrĩrwo nĩ marakara, Jehova rũiyũre njino na irumi na mĩario mĩrũrũ. Ndathĩrĩria rũrĩmĩ rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ, na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga ũrĩa ũkoragwo kuĩtwo nguo-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, arĩa makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, makoragwo meharĩirie kũnina, kũhurunja na kũharagania. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre. Ruo rwa ngoro yakwa, meciria makwa, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Ruo rwa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ. Niĩ nĩwe ũhotanagĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ti rĩtwa inene ndĩnarĩo, ona ti ngumo ndĩnayo, no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno, no reke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ, ona ingĩkagerera ruo-inĩ, ona ingĩkagerera mwaki-inĩ, ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ. Kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ngĩkwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia. Nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ ngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamohora kũrĩa marĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, he roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo, na ndũkanareke roho wa ũũgĩ ũrĩa ũkũhe ũtungata-inĩ ũthinĩkanio nĩ Saitani. Ndũkanareke ũhobanĩrio nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria makwa manyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie na wĩra ũrĩa ũhete moko-inĩ maya makwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru. Ndambararia moko makwa na igũrũ, njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũrũthagĩrĩria moko ma Mũlawii, no kaigua gũkaya na gũthaithana gwake. Igua gũkaya na gũthaithana gwakwa Mwathani, tondũ ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie ngoro-inĩ, ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie meciria-inĩ. No Ngai wakwa, mũrĩithi mwega, ndũkareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ ndaimono. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, na arĩa manyarirĩtwo nĩ mekũnyamarũrwo.
aria ahinyaru ni ukumekira hinya ni tondu we niwe utoranagiria andu aku. Ngai wakwa mwathani wakwa, giki no kiambiriria kia ruo tarwa kurumwo. Nindiramenya wira ni mwarie na ni munene uria wihariirie guturathima naguo. Jehova muthamaki wa thamaki, ndahoya itugi iria uhete cia kunyitirira na mahoya ndukareke cinainio ni ndaimono. Itugi iria uhete cia kunyitirira wira uyu ndukareke inyitwo migwate ni saitani. Ngai wakwa muriithi mwega, ndahoya kuiguirirwo tha niwe. Arahura ngoro nyingi cia kunyitirira wira waku ni tondu wa utugi waku. Ndingĩigania na ndingĩhota, no nĩndanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndukae kũrora ũhũthũ wakwa Mwathani, ndukae kũrora wonje wakwa Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩgetha ũgacĩru waku wonekane. Niwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Niwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra nginya nguo cia kwĩhumba. Thĩ ĩno no tũrĩmĩtiga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Thĩ ĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa iganĩre rũhĩ rwaku, Jehova Jireh, tondũ wĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno. Nĩndakwĩnyihĩria mũno, ndakũhoya ũndongorie. Ngai we watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, ndongoria na gĩtugĩ kĩa Roho Mũtheru. Ndongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti. Nĩnjũĩ ngoro ĩno yanetherwo kanya nĩgetha ĩthinĩkanio. Meciria maya manetherwo kanya nĩgetha mahagaigio. No we wĩ Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra ngoro, ũyũ ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ, ũyũ ũnyitagĩrĩra cioneki. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kwĩhokerwo wĩra wa kiumia gĩkĩ, no ũrĩa gwathana Ngai noguo ngwĩka. Ũrĩa ũkũndũma noguo nguga, ũrĩa ũkũnjarĩria noguo ngũgũthikĩrĩria. Ti ngumo ona ti gĩtĩo, kĩrĩa kĩho nĩ gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno. We namba yaku ndĩkoragwo ĩhana ta itu. Nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa andũ, nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa kĩrĩndĩ, no niĩ nĩwe ndũthĩrĩirie, nĩwe njĩtĩkĩtie tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ makorwo makĩbario mbeca cia thĩ, no we Ngai kiugo gĩaku nĩ gĩtongu. We wĩ mũtongu, we nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe ndĩharĩirie kũbario ũtungata-inĩ wakwa wothe. We nĩwe Ngai wakwa, nĩwe gĩkeno gĩakwa, nĩwe ũhoti wakwa. Hũthia rũrĩmĩ rwakwa, hũthia mũiguĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai ũrĩa we. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai wa igũrũ. Muoroto nĩ kũrongoria kĩgongona kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we ũiguaga tha, nĩ thengiũ we ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ona gũkorwo ndĩ rĩera-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai nĩ hinya waku. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote gũkĩra, nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote kũingĩra ithaa rĩu. Ithaa rĩu nĩ rĩkoragwo rĩrirĩirio nĩ andũ aingĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe itugĩ ici ciarahũkaga na ikambĩrĩria kũruta wĩra waku. Ona akorwo nĩ program ya gũcokerwo nĩ mathikagĩrĩria na matiagaga, matiroraga mwena wa mũhuro kana wa kĩanda, matiroraga mwena wa ithũĩro kana wa irathĩro, matiroraga mwena wa itherero ona kana wa rũgũrũ. Aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene, nĩ nyonete ũgĩtwarana hamwe nani. Thĩ ĩngĩrora no ĩnjage, kĩrĩndĩ kĩngĩrora no kĩnjage, ona arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa marĩa nyũmba yakwa kĩũmbe mangĩrora no manjage, tondũ kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũmenya na kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũndaũkwo, narĩo igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩnjũĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa tũraga muoyo, nderirĩria kũmenyeka nĩ igũrũ.
nderirĩria kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, nderirĩria gũtongorio nĩ igũrũ, tondũ nĩrĩo ũhotani wa maũndũ mothe. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona gĩtheru, ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia. Wahotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ na wahotanĩra mbara-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio, nĩ ngũgũkenerera mũno Ngai na ngwĩre nĩ thengio. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ nyunaga maathani maku 10. Ndiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia, ndiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia. Ndirĩ mũthingu maitho-inĩ maku tondũ ndingĩthinga gũgũkĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai tondũ ndingĩagĩrĩra gũgũkĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana ndĩ mũndũ wombanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa mũhuro wa riũa. Ririkana nĩ mawathe makwa Ngai ũngĩndũithĩria, no nĩ ũmoĩ makĩria ma ũrĩa ingĩmamenya. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, ndakũhoya Ngai ũhotanĩre na ũndũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, yana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ mũmomori wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member. Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai no ũtũmi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara no thingu no theru no ũhoro wa ma. Amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ bati gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩarutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6 tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩ kũrĩa wathomaga tene, kũrĩ kũrĩa warĩ tene, na kũrĩ kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kuma matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ to Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona to nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathikagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmenyua, oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo waũrĩ, nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru ciriera-inĩ, tondũ tũrathomirio ũhoro wa ciana cia Eli, na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega atĩ Ngai erire Samueli, Ngai egũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake.
na ciana ciake gwika mawaganu Eli akirega kumagiria. Koguo ithui ni tugukorwo tugitithukania na waganu wothe twekire kigongona-ini. Kiugo kiratwiririe ati ciana icio cia Eli cierehereire waganu. Ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga, no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha tũrutio kombo-inĩ. Koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga, nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga, nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania tondũ ithuĩ tũretha Jesũ, tũrenda Ngai, tũrenda kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ. Koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre Friday yo ya mweri 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi kwambia thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu. Ngai akũrathime, ndakũhitha na thakame ya Jesũ Kristo ũgĩũka, ndakũgitĩrĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya Ngai agũtongorie na agwĩke maũndũ mega. Kũu wathomaga mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya, magongona marutĩtwo tũmagithie hinya, tondũ Matthew 18:18 ĩratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani. Nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo tũkĩarĩria igongona icio, ciugo icio cirĩera-inĩ, tũciharaganie ciothe, na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akũrathime wĩ mũthuri, Ngai akũrathime wĩ mũtumia, Ngai akũrathime wĩ mwanake, Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu, Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩ na kana ga kũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Ndathĩrĩria kĩrathimo. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ, ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo Friday ya mweri 3 mweri wa 10 ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Igongona rĩrĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, ndarĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Andũ aku magĩũka ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, he handũ Jesũ akinyanĩria na arutwo ake akiuga rĩu arĩmetaga arata. Mũrata nĩ mũndũ wa bata mũno ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Niĩ na niĩ harĩa tũkinyanĩtie na inyuĩ no ndĩmwĩtire ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ na wĩhokeku wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na mahoya ma hwaĩ-inĩ tũramanyita ĩmwe kwa ĩmwe twĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ cia mohoro, kana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ cia Theophilus Plaza, kana kũrĩa Ngai atwĩhokeire gũkorwo na wabici na gũkorwo na studio, na Ngai amũrathime. Tũrĩ o Kiambu County to tũrĩ o Ruiru, na Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mũtugi. O harĩ ũrĩ nawe ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa Ngai, na ũigue wĩna gĩkeno kĩa ũrĩa ũrĩ hinya na gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Tũkũhoya nĩgetha tũtherithie gĩikaro gĩkĩ na ũtherithio nawe harĩ ũrĩ, nĩgetha ũcoke woe notebook yaku, woe karamu gaku, nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Rekei tũhoe.
Ngai we nducenjagia ona ndugarurukaga, we uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mũnene. Ndahoya ũndongorie na ũnjiguĩrĩre tha. Ndirikana ta ũrĩa ũririkanaga andũ arĩa wendete na arĩa mumĩranĩtie ngoro nao, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku nĩ tondũ wa kanitha waku mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova Ngai ũreke njarĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndĩmere ũrĩa ũrenda na ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, na ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte igũrũ rĩa mahinda maya. Ndeithia hote kũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, itarĩ na ũhinga ngoro, ona itarĩ na meciria mathũku, ona kana mathũgũta ma mũthemba o wothe. Nĩ ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe na gũtongorio nĩwe na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ na ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya gatũrũme, na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte haha mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũtungata-inĩ ũrĩa ũtũhete nĩ tondũ wa gũtwenda tu na gũtũiguĩrĩra tha. Ũgomanaga na meciria maitũ na ngoro citũ ona merithia maitũ na ũgatũhingĩria, na nĩkĩo tũtatigithagĩria kuga wĩ Ngai na wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Nĩ wega ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte. Nĩ kũrĩ me thĩinĩ wa mabũrũri me kũraihuma, nĩ kũrĩ me kũrayama, na no kũrĩ me gũkuhĩ. No maũndũ maya mothe manyitithanĩtio nĩ ibuku rĩa Thaburi rĩkoiga kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũtigithũkania na ikuũ iria iharagĩrĩrio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũtigithũkania na mbara iria ciathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ nĩ andũ nĩgetha makĩenda tũhuke na tũthire. Tũtigithũkanie na ũru wothe wa ndamathia ũrĩa ĩthagathagagĩra andũ a Ngai na ĩkameharĩrĩria. Tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũrũwĩrĩre no tũnyite guoko maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we nĩ ũrĩ tha. Rũwĩrĩra meciria makwa na ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa, reke ngũgocithie na ngũtĩithie mahinda marĩa matigarĩte tondũ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Rathima athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya makwĩhokete na arĩa makwendete. Rathima arĩa marĩ mawĩra-inĩ, ona rathima arĩa moimĩrĩte mawĩra-inĩ, ona arĩa marorete kũingĩra mawĩra-inĩ, othe nĩ aku. Marathimĩre wĩra wa moko mao nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku, na nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ kĩnene. Rathima wĩra wa moko maitũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rathima wĩra ũrĩa tũrutaga mũthenya na ũtukũ nĩgetha twethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, ona tũkona indo cia gũtungata nyũmba yaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rathima project citũ ciothe Mwathani, mawĩra marĩa twambĩrĩirie na marĩa mambĩrĩirio reke marĩkĩrĩre wega. Ndũkareke andũ aya manyitwo nĩ meciria mathũku nĩ tondũ wa project iria marĩ nacio. Ndũkareke mahunjĩrio nĩ ndaimono nĩ tondũ wa project iria marĩ nacio. Mamenyithie ti mbeca iraruta wĩra, nĩwe ũraruta wĩra. Project citũ ciothe twaciga moko-inĩ maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũciũĩ nĩ tondũ andũ aya nĩ mangweteire ma project mao na ndamaneana moko-inĩ maku Ngai. Arĩa maragũra mĩgũnda tũma marĩkĩrĩrie kũhota kũmĩgũra na kũmĩrĩha. Arĩa maraka nyũmba mambĩrĩirie reke mathiĩ na mbere nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova mũthamaki wa thamaki, na arĩa merirĩirie kũgĩa na cikaro mahe cikaro. Arĩa merirĩirie kũgĩa na mĩgũnda mahe mĩgũnda.
aria megiririe kugia na maploti na gwaka manyumba Jehova mahotithie na kiu nikio kirathimo kirio twirire kia wira wa moko maitu ti mbeca irutaga wira niwe uguo niwe ndihokete muriithi mwega nijui wi Ngai wikaga maundu ma kugegania ritwa riaku rirotugira rathima ciana citu rathima athuri aitu rathima atumia aitu rathima maundu maitu mothe ona maria mahitharu muno maria moiwo ni andu na maria matoiwo ni tondu we niwe Ngai uria twendete uhingagia ciiraniro cia andu ake ithuĩ tũtuĩte matua mega na marumu ta kĩgongona gĩa Theophilus Church na kĩgongona gĩa Theophilus TV atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa we tũtigũtukania kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ tũgũtũra twarĩtie ũhoro wa ma kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga Jehova tũtikũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti tutikoinamirira andu aria mari igweta niwe ni tondu niwe Ngai witu tutikoinamirira andu aria mendaga gutamburwo na kwambarario muno roho wa kwinyihia ni waku tondu wenyihiirie thamaki athi nao magikwamba mutharaba iguru no ukiuga wira ni warika ritwa riaku ni itheru Ngai na ni riri hinya ndaria kirathimo kuri ndungata na ngombo cia wira waku Jehova marithie umatungate no mamenyerere na ni tondu wa wihokeku waku Ngai ni tondu wa tha ciaku muriithi mwega twarana hamwe na ithuĩ utungata-inĩ wa muthenya wa umuthi roho wa ugi no menyo no tauku na mwaririe ugukugocithia na murutanire ugukugocithia murutanire ugugutĩithia nigetha tutaukwo na tumenye ndenyihirie roho mutheru wa Ngai ariwe murutani witu uyu mugi gukira othe uyu uri uhoti na uri hinya uyu tuteithagiriria kuria tuomirwo ni njira uyu tuteithagiriria kuria tuomirwo ni kiugo uyu tuteithagiriria urutani-ini wa muthemba wothe roho wa Ngai ni thengio ni gwitikira gutuika mututeithia ni thengio ni gwitikira gutuika mwarimu witu ni thengio ni tondu wa ugi uria wa ma uri orekagiriria we roho mutheru wa Ngai ndeiga moko-ini maku Jesu kĩgongona gĩtheru ndeiga moko-ini maku Ngai Ithe na Ngai Roho ngĩtĩkĩra gũtongorio na kũrĩithio niwe na kũmenyererwo niwe na kũgitĩrwo niwe Mwathani ona niĩ ndathimĩra wĩra-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai nigetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Now
Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu ndakunenehia Ngai witu nindaguthathaiya Ngai witu nindakwambararia Ngai witu nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai utoraga muoyo we Ngai uikareire gete gĩa thingu na gĩa theru. Musa gaire kĩrĩa arĩ nakĩo, thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Mũtũmbi. Mathina mazuri mathina yote tumugoce hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte. Ona atungatĩri nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nindekereirie kirathimo iguru ria ndungata ici, magitungata matigatungate na guoya, magitungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, na rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Nĩ njũĩ wĩna thayũ tondũ nĩ tũiganĩra ameni hamwe, na nĩ njũĩ wĩna gĩkeno kĩa Ngai na wĩna thayũ wa Ngai na hinya wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda no hana atĩa? Nĩ kũrĩ kwao andũ kwao rĩu nĩ gũkĩa kũrakĩa nĩ rũcinĩ, mathaa ma thaa 5 thaa 6, mathaa nĩ makoragwo matiganĩte mũno. Kũrĩ andũ me mbere, kũrĩ andũ me thutha, no kĩrathimo gĩgũkinyagĩrĩra ithaa rĩu waigua na ihinda rĩu kĩarekererio. Ũguo Ngai witũ arokũririkana na akũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ nĩ wagucia kanotibuku gaku na nĩ woya karamu gaku nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14. Ndĩronire arĩ wega twambe tũrĩkie yothe na tũkwambĩrĩria gũcokera o ibuku rĩa Danieli, no nĩ tũkwamba tũthome mabuku ma anabii marĩa makuhanĩrĩirie na marĩa marĩtie ũhoro wa mahinda marĩa kũguũrĩrio ĩraria. Tũthome mabuku ma anabii arĩa meja na anabii arĩa marĩtie ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, na makaria
uhoro wa guciarwo kwa Jesu Kristo. Uguo noguo tubangite, na tondu Ngai no egutuhe mahinda na mathaa, ni njui ni kuri anabii me thiini wa kirikaniro maritie muno uhoro wa ithiriro, na maritie na njira ihithite muno, na njira nditu muno, uhoro wa mahinda maria turi na uhoro wa mahinda maria magoka. Uguo ni wega tukababanua, tukamenya Amosi akiaria ri lengo yake yari ki. Amosi ri mwito wake wari uriku. Jeremia ni ndamutariirie, na ni tuthomaga ibuku ria Jeremia rucini, mahoya-ini ma rucini, ni ndimutariirie na ni mumenyete Jeremia murutire wake wa wira wari uriku. Bwana asifiwe sana. Mwaririe wa Jeremia uhoro wa kuguuririo utari atia. Mwaririe wa Jeremia uhoro-ini wa ibuku ria Danieli utari atia. No kamenya no gatauko mundu gwitwo Jeremia niwe warathite uhoro wa Nebukadnesaru gutaha mabururi maria atahire. Ni tuthomete maundu macio mothe miaka 70, na tugacoka tugathoma tukamenya Jeremia uyu haria akinyeirie wira, haria miaka 70 yathirire, niho Danieli mundu muthingu wa Ngai aguceirie gikunjo, agikihinguria, agithoma, na arikia guthoma akimenya Babuloni yohetwo miaka 70 na yathiraga hindi iyo amenyire. Niho amenyire ni kuingira mahoya-ini thiku iria 21 nigetha arwirire na tetere kigongona kia Ngai, tondu ni athomire na akigua nginya athĩnjĩri Ngai ni matahanĩirio hamwe na ithanduku ria maathani, na agitaukwo na akimenya maundu me thiini muno, akimenya maundu maya ti ma kuingirwo uguo, ni maundu ma gwithagathaga na kwihaririria uhoro wa mahoya. Na athamaki a Persia na Media matiathakagwo nao mahinda macio, ona ni meguthaga githuri. Uririkane ni merire muthamaki Dario thiini wa ibuku-ini ria Danieli, ni mamwirire no menye watho witu ndugaruragwo ithui. Riria matuite muthamaki ugwitwo Dario ahoywo thiku 30, nithironire andu ni magia na confusion niki giatumire Danieli ikirima-ini ria miruthi. Danieli ndaikirio irima-ini ria miruthi hindi ya Nebukadnesaru. Danieli aikirio irima-ini ria miruthi hindi ya muthamaki Dario. Muthamaki Nebukadnesaru ndakwirire ni matwaranire na mundu ugwitwo Danieli itena, na gikwira Danieli agereire ithenya-ini ria athamaki mirurumu 3. Gwiciria hau ni uraririkana wega, ni atongoririe kana ni athamakire utugi-ini wa Ngai hindi ya muthamaki wetagwo Nebukadnesaru, na agicoka o agithamaka ringi Nebukadnesaru athengio, agithamaka thiini wa uthamaki wa murio wa Nebukadnesaru wetagwo Belshazaru. Na ti Nebukadnesaru wandikirwo Menemene Tekel. Murio wa Nebukadnesaru niwe wandikirwo ruthingo-ini Menemene Tekel Ufasini. Na nigetha ataurirwo uhoro ucio, ngiguthomithia na ngikwira ni nyina wokire, nyina riu muka wa Nebukadnesaru, akimwira ni hari mundu warinduritwo Juda wi ngoro wina roho wa ngai iria njugi, na ngai iria tungataga ni ngai ingi cie hinya muno. Mundu ukoragwo acaukite ngoro, na ni ahotire gutaurira nginya ona thoguo kiroto kiria arotete kia muhianano munene urugamite gatagati.
na muhianano ucio wa Nebukadnezaru kiugo kia Ngai kiugaga wagayanitio icunje na tukiurora tukiona mahiga ma bronze mariha, mahiga ma silver mariha, na muhianano ucio Nebukadnezaru kiroto-ini onire ihiga rioima handu kona-ini. Ihiga riu rigiuka rikiuguthira maguru-ini, muhianano ucio ugithira. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mothe no ku highlight ndira highlight tondu ni nyonire ciuria nyingi muno umuthi na ndinahota gucokio na kimwe, ndinahota kuoya thimu cia andu nyingi muno umuthi tondu ni nyuma na thimu nyingi, no Ngai witu no mwihokeku yaku iri raini-ini, no ndirakuona na no ndirakuigua na no ndiramenya no tukwaraniria. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ri ngenda gukwira mundu uria waikirie Danieli irima ria muruthi ni muthamaki wetagwo Dario, ona ningi ti muriu wa Belizazaru, tondu ucio ndaikarire muno uthamaki-ini. Na gatagati-ini ga gutaurirwo kiara kiu giatemire uhoro ruthingo-ini gikiandika menemenete kero, ni twathomire gikwira ni iruga riageire na mandiko kana kiugo kia Ngai kiugaga agita andu ta 1,000 magiuka iruga-ini riu, maformani ma bururi, magavana ma bururi, na thina wokire ha, thina wokire kuhuthira indo cia kigongona uru, kuhuthira dhahabu na fedha iria ciaigitwo cia kigongona na ni iria ciatahitwo ni ithe Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Agicigira Jehova Ngai nakio agioka gucihuthira na thuria ciake. Bwana asifiwe sana. Korwo anyuire ndibei na atumia ake Ngai ndangianegenire, no thuria na huri maraya magioka makihuthira indo icio na muriu wa Nebukadnezaru. Na ni wakiona kenyururi kiria ndamwirire giakire kuo hindi iyo, indo cia giathi ikinyuirwo ndibei, indo cia giathi thani iria ikagirwo migate kana sacrament igitinangirio mutura wina thakame. Ngai akirakara, ito ni iruga riakire kuo. Ikombe iria ciaigagwo cia kunyua ndibei na thinjiri Ngai kana cia kurutira Jehova Ngai igongona igituika ni cio irekirwo njohi ya muratina wa hindi iyo. Ngai akirakario ni wathani wa Belizazaru. Bwana asifiwe sana. Na niho amwandikiire ruthingo-ini na kiara, akiona demo irandikwo na kiara mene tekel ufasini. Bwana asifiwe sana. Nginyona andu aria ogi a bururi ucio makiremwo ni gutaura uhoro ucio, na niho nyina okire akimwira tiga kumaka, ni kuri mundu witagwo Danieli. Bwana asifiwe sana. Na agicoka ningi agithamaka wira-ini wa Ngai uthamaki-ini wa gatatu wa muthamaki Dario. Na muthamaki Dario ndari na thina na muru wa ithe witu Danieli ndari na thina na urutani kana utungata kana uhunjia wa mundu gwitwo Danieli. Thina uyu wokire hawa Danieli ari na ithe witu, thina uyu woimire kuri andu 120 aria mathurirwo ni muthamaki, makirwo nio mariruraga matura na ni wanane matura. Na Danieli agithurwo gatagati-ini ka andu acio 120, na gatagati-ini ka andu aya ria 120 ngikwira ni hari timu yitaga Central Management Committee, agikorwo thiini wa management ino ya andu aya atatu kuria gwitu wira-ini twametaga CMC, Central Management Committee. Gatagati-ini ka andu aya atatu, andu aya 120 makiigua makigio ni roho wa uiru ni tondu wa Danieli, tondu ndangiarekire maiye atumia ndigwa, ndangiarekire maiye migunda, ndangiarekire maiye kuria bara iratuika ni ikurutwo ni thirikari cia mahinda macio, ndarekire undu ona umwe utuike wa kuhitana tondu wa wathani uria, tondu wa Ngai uria etikitie. Mwathani arogocwo. Andu a 120 nio megucorera Danieli, na nio mekwambiriria gucaria Danieli, niguo kiugo kia Ngai giatwirire. Na magithii gucaria Danieli, kiugo kia Ngai kiugaga mamutaimaga nginya nyumba iria komborete ya Siguru, katiguo mandiko matwirire, tondu aikaraga nyumba ya iguru, na dirisa yake yarorete mwena wa Jerusalemu. Uguo ni mahotaga kumuthikiriria na magakinyia riboti kuri muthamaki ati uyu wahoyaga
arorete Jerusalemu uguo ni kuga angetheire kigongona tondu Jerusalemu ni itura itheru na ni mamenyete nginya mahoya make ahoyaga atia ni mamenyete ahoyaga mathaa mariku na ni mamenyete ahoyaga maita maigana nio makinyirie riboti uguo andu aria makui nio maguthitangaga kwi muthamaki nigetha uragwo no nino. Bwana asifiwe sana. Na ni andu metuagega muno makoragwo thiini wa andu aya igana ria 20. Ngai witu ni mwihokeku. O andu aya magicokanira makiuga tungigeria gwetha Danieli migithi-ini itu tutingimunyita, maruga-ini maitu tutingimunyita, urewi-ini witu tutingimunyita. Twenda kunyita mundu uyu wa Ngai ugwitwo Danieli tugithoma tukiigua no tumunyitukeirie uhoro-ini wa Ngai uyu wake na nima kou nikuo anyitukeirio. Bwana asifiwe sana. Na nyitukirio uhoro-ini wa Ngai makimenya ni ugi meguthondeka na ni kiriko mekugia nakio mathie makambararie muthamaki Dario na marute watho uria mamenyaga wega Danieli ndagitikira. Magithie kwi muthamaki mari gikundi kinene, mari magavana, mari maseneta, mari ma MP, mari ma MCA. Bwana asifiwe sana. Magithie makinamirira muthamaki makimwira muthamaki Dario urotura tene na tene na guku kienda macinani andu maroiga nowe, Nairobi ya muhuru andu maroiga nowe, Nairobi ya kianda andu maroiga nowe, muthamaki witu urotura tene na tene. No ni ugi mahuthirire nigetha mahote kunyitukia Danieli makimwira ithwe a Persia na Media watho witu ni murumu muno na ndugukagwo na wiko saina na wao hitukia na wao wikira ruri rwa muhura watho cio nducokaga kweherio kana guthenga. Na ni tondu wondu ucio andu makwendete muthamaki witu Dario, ni tondu wandu acio guo magutiite na magukumitie tuiga ukuhoywo thiku 70. Hau ni uhoro wa Danieli woimire guikio irima-ini ria miruthi nigetha andu manyite ukahota kugia na tofauti ya Nebukadnezaru, ukahota kugia na tofauti ya muriu wa Nebukadnezaru, no ukahota kugia na tofauti ya mundu uyu gwitwo muthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. Na nigetha tuingirane wega muno uhoro-ini wa kuguririo magithie makimwira muthamaki witu ithwe twaruta watho turi a Persia turi a Media na aya nio mohaga kiheo kia mahoya ma Danieli riera-ini. No riria tuire na ngoro yake kuhoya athamaki acio the a Persia magiciria ni mekunyita mahoya make migwate agikorwo Ngai ni amuiguire thiku ya mbere no horo wake wahitukio. Mwathani arogocwo muno. Uguo ngenda gukwira magithie makiuga muthamaki Dario ambarario na hoyo ta Ngai ihinda ria thiku 30 na makiruta watho na makiuga urio kurega muthamaki witu tondu urio tugirite tondu uria wambararitio tondu uria andu marakuinamirira no uria wina ugi muingi toiga ugi muthamaki. Muthamaki agakiuga ugi muthamaki toiga umenyo hi bururi ndugugicenjia uchumi uyu akiri muthamaki Dario rathana. Andu mena mwihoko nawe muthamaki Dario, andu mena mwihoko nawe muthamaki. Nindiramenya nginya matharu ni mekugwa, nindiramenya nginya thibinaji ni ikugwa muthamaki witu. Andu na kuria kienda maroiga nowe na ngihitukia kaundu ngikwira guku Kenya no kuo kwerirwo kwa ground mambo ni tofauti, sio vile unafikiria. Kenya nao ni andu ugi. Muthamaki akinengerwo watho ucio akiugutukia na akiusaina. Riria Danieli amenyire ni usaina akimenya ni ona thina na gukimenyeka na ni ukujira kwamenyekiri atia ati Danieli ndanainamirira muthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. Na mundu uria werwo gwatuika ndekuinamirira muthamaki Dario umenye gwatuika watho ni wahitukio wa Persia na Media aikio irima-ini ria miruthi
na muthamaki bararia tugiria henio akira guku guothe kura ni ciaku guku guothe andu othe ni aku andu aitu maroiga nowe muthamaki arafu wi muthaka muthamaki kwanja wenjete no kahura kati wi mwega muthamaki ni wamenya nginya ona tukuo twaku turia wikiraga twahoiti tukanjo ni tuonaga ndakwira ukengete gukenga akigathiririo na andu reke ngwira ni magathagiriria mundu makamuikia irima-ini ndamenyiria gicaina watho wa kuoha mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndamenyiria gicaina watho wa guikithia mundu wa Ngai irima-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ihinda rĩgĩkinya ndirathiĩ ndaugĩrĩire kũndũ kũingĩ nĩgetha ũririkane na ũnyite. Danieli amenyeka ndarainamĩrĩra mũthamaki Dario agĩikia irima rĩa mĩrũũthi, no mũthamaki akĩmũikia mwĩrire atĩ he ciugo mũthamaki amwĩrire na no nyende ũndirikanie nĩ irĩkũ. Na muthenya uyu ngi ni arokire tene muno kurora Danieli kana aritwo ni miruthi na thia kumwita tajiragia atiriri muthamaki Dario agithi gwita Danieli rucini ri kai wieteketie atia. Uguo ni amenyaga Ngai wa Danieli ena hinya wa gukiria miruthi. Muthamaki tondu arokire tene irima-ini riu etire mundu gwitwo Danieli. Danieli Oh Danieli, Ngai ucio we Bwana asifiwe sana. Uguo kwari no ria nginya muthamaki uyu eteketie uhoro wa Ngai wa Danieli. Mwathani arogocwo. Uguo maundu macio mothe ni tuguthie tukiroraga tukionaga tugicokagira nigetha tuhote kumenya uhoro wa nabii aria tuguthoma uhoro wao tutaukwo ni mahinda maria turi, aria tuguthoma uhoro wao nigetha tumenye matuko maria turi ni mariku na uria matari. Uguo gwaragia uguo nigetha umenye ni kuri na nabii maritie na njira nditu muno uhoro wa mahinda maria turi. Ni kuri na Jeremia, ni kuri na Isaia, ni kuri na anabii aingi a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ndona muiga amwirire Ngai waku ucio tungatagira arokuhonokia. Uguo niyo ni Ngai uriku. Bwana asifiwe sana. Na ndona ni mwacokia wega. Ngai waku arokuhonokia Danieli. Amen. Ngai aromurathima muno ni tondu tuthomaga na andu oge ona muthoni ni ndona ni oiga Magdalene. Ngai uri uhoyaga amuhonokie. Amen. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ndiretekia ni kuri na maundu maingi maria tunyitite na ndutithomete ni hindi turahana tari kwambiriria turambiriria tondu muini wa rwimbo roigire atiriri Gicunji kihoki na gitaririo ukani tucire twenyure ngoro ni undu yakira ujira ni kweba ni amuya nembera aingi marigwo. Tadikiriria uiguo ria muini wa rwimbo roigire aingi moragia uhoro umaga naku tondu mutire mwawenjera wega orote manitio jeno inyue mumiui no Ngai ahakwo we ndakikaga toru rwana ngite kimera icio ingiona wagia no kuhuruja. Rwimbo rũu nĩ rũine na nĩ muoragia meaning ya rwimbo rũu nĩ mwatigire ngĩmwĩra mũgũthiĩ mũkũranĩte kahora tondũ nĩ rwahĩngirie andũ aingĩ mũno ndarũruta na angĩkorwo warĩ ũmwe wa kũhĩngĩka nĩ rwimbo rũu ũnjĩre na umbũre uge rĩu nĩ wanyitire gĩtũmi kĩa rwimbo rũu. Bwana asifiwe sana. Tondu ndo matinda makijira ni ndi ndiranyita rwimbo-ini ruru tutaririe rucio ndukana hunjio ta tutaririe uhoro wa rwimbo ruru gicunji kiho kina gitaririo. Bwana asifiwe sana. Nigana ma complainite na aria mahonokete thutha uyu mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku
na nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ wa hau gatũkinyĩtie. Ndĩrenda andũ arĩa megũ confess nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio rwatangĩte andũ angĩ ona matiĩta. Grace Roma nĩoigaga gĩtarĩro, ahana ta aroiga gĩtarũrũ. Gĩtarũrũ si ni ile uteo ya nini ni mũndũ ũritũ nĩetĩkĩra niĩ ndarĩ ũmwe. Rĩu nĩ ũtaũkĩtwo nĩ gĩtũmi kĩa rwĩmbo rũu. Bwana asifiwe sana. Rĩu no ũrie kĩũria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, waithĩra nĩoiga nĩwe. Andũ aingĩ nĩ mahĩngĩkĩte mũno, na rĩu ngũcia nĩ wonete ũhoro wa gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio, na mũke nĩgetha tũcire twenyũranĩre ngoro, tondũ tũngĩaga gũtheranĩra ngoro wĩra ũyũ ndũngĩrutĩka. Tũngĩaga gũtheranĩra ngoro, Bwana asifiwe sana, andũ aya matingĩ understand. Ona Jock Rahab nĩoiga I was one of them, Archbishop. Nĩ wega kumbũra. Bwana asifiwe sana, tondũ andũ nĩ macomplainĩte mũno. No ngĩmwĩra horerai, rwĩmbo rũu ona ndũngĩhota gũtarĩria mũndũ, no kũringana na ũrĩa tũgũthiĩ tũthomete kahora ũgũthiĩ ũgĩtaũkagwo nĩ rwĩmbo rũu, o kĩbungo gwa kĩbungo. Tareke twambe twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu tũkĩingĩra thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 14. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, kĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũruta nama, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka mũguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Hallelujah. Ngwĩciria nĩ tũnyitĩte rĩu ithuothe. Nĩ ndamenyaga mũtingĩnyitana mũthenya ũmwe, na nĩkĩo ndamwĩrire ũhoro ũrĩa wĩho nĩ mwariĩ na nĩ mũnene, mũtingĩũnyita na thikũ ĩmwe kana na ithaa rĩmwe. Nĩ ũhoro ũrabatara kũgĩa na gĩtarĩrio kĩega, na ũhoro ũrabatara twĩbacĩrĩre meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ ona rũrĩmĩ-inĩ rwitũ. Na rĩu tondũ nĩ mwetĩkĩra kumbũra na nĩ mwataũkwo nĩ rwĩmbo rũu na nĩ mwamenyire ũrĩa rũhana na ũrĩa rũroiga, ũguo tũgĩthoma nĩ ũkoragwo ũhũthĩirwo nĩ maũndũ, ũguo no kĩrũina nĩ ũkoragwo ũkĩmenya, na ti itherũ gĩcunjĩ kĩho kĩrĩa mbatie nĩ gũtarĩrio. Na ngĩmwĩra mũndũ wetagwo Philip nĩ atwarirwo ngari-inĩ ya Mũhabashi, na mũndũ ũcio Mũhabashi athomaga Gĩkũnjũ, na nĩ ũkũndirikania twathomete thĩinĩ wa Tũmwo Cigana, na thomaga Gĩkũnjũ gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Akiurio nĩ Philip atwarĩtwo harĩ mũndũ ũcio nĩ Roho Mũtheru. Ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega. Akĩmwĩra ingĩkĩmenya atĩ ũhoro ũyũ itatarĩirio nĩ mũndũ. Ũguo gĩtarĩrio kĩu kĩho, na gĩtarĩrio kĩu kĩna bata mũno ariũ na aarĩ ithe witũ. Na tondũ rũhuho nĩ rwĩharagĩria kwananga kĩmera, Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũgũthiĩ ũkĩmenyaga kahora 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 kahora, na nĩ ũgũthiĩ ũkinya handũ ũtaũkwo. Na rĩrĩa ndĩrĩra andũ marute mbũri nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ Gĩkũyũ na nĩ Agĩkũyũ, mũrĩkorwo mũrĩ a mbere-inĩ. Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ mwambĩtie gũcokanĩrĩria notebook cianyu, na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, tũingĩre gĩcunjĩ-inĩ kĩu kĩngĩ kĩna gĩtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Na tondũ twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, he rwĩmbo twainĩte nawe, na nĩ ngwenda wĩkĩrĩrwo special dedication kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana. Tondũ rĩu tũrore telefoni ya gũkũũrana ũrathi, na ndĩramwĩrire mũndũ nĩ arĩrũgamaga kĩgongona-inĩ ũguo akiuga Jesũ nĩ mwathani, ũkamenya ũyũ nĩ kwĩyugithia. Na hau rĩu nĩho tũrorete. Tareke tũheo rwĩmbo rũu. Jesũ mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikĩruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro
njorojorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Hau niho ngwendaga ũtaũkwo na ũnyite atĩ kũrathimwo nĩ andũ arĩa marĩ na roho mũtheru wa gũkũũrana ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Na nĩ ndona Danieli nĩ acokia, Danieli mũciri, ũhoro wa Philip na Mohabashi twawonete thĩinĩ wa Atũmwo 8:27. Ũguo o tũgĩthiaga na mbere na gũtaũkwo nĩ ũhoro wa kũguũrĩrio na ũhoro wa Danieli, nĩ wega Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha kiugo kĩrĩa twathoma
gĩkona ũikaro thĩinĩ witũ na gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana maũndũ. Ngai witũ amũrathime. Rĩu twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 kamũraini ka mbere. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩrora ngĩona atĩrĩ, nĩ gatũrũme arũngiĩ kĩrĩma gĩa Sayuni igũrũ, ena andũ 144,000 mena rĩĩtwa rĩake na rĩĩtwa rĩa ithe mandĩkĩtwo mathithi mao. Ũhoro ũyũ andũ nĩ mawetereire mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩno 14, na nĩ njũĩ ciũria njũrĩtio mbere. Bwana asifiwe sana. Na ndagĩkena ndona andũ othe nĩ metĩkĩra kumbũra atĩ nĩ meatuĩkaga confused nĩ rwĩmbo rũu, na iria nyingĩ nĩ iria ciĩ njĩra, na Ngai agĩciohora, niĩ ndirĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngĩcoka ngĩrora ngĩona atĩrĩ, nĩ gatũrũme arũngiĩ kĩrĩma gĩa Sayuni igũrũ, ena andũ 144,000 mena rĩĩtwa rĩake na rĩĩtwa rĩa ithe mandĩkĩtwo mathithi mao. Ningĩ kamũraini ga kerĩ ngĩigua mũgambo ũgathomaga sentence o sentence, harĩa he koma ũgekĩra koma, harĩa he kĩgũthũko ũgekĩra kĩgũthũko. Nĩguo niĩ twathomithĩtio nĩ mwarimũ witũ wa CRE, nĩgetha ũgataũkwo sentence ĩyo ĩkwendaga kuuga atĩa, na nĩgetha ũkagĩa na ũmenyo ũkwendaga kũũrĩrwo ndũngĩũrĩrwo, ũkwendaga gũthama ndũngĩthama. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni kamũraini ga kerĩ roiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩigua mũgambo woima igũrũ ta mũrurumo wa maaĩ maingĩ, ningĩ ta mũgambĩre wa ngwa nene. Nĩtũratwarana? Naguo mũgambo ũcio ndaiguire watariĩ ta wa ainia inanda. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, cia mũgeeto makĩinia inanda ciao. Kĩnanda kĩa mũgeeto ngwĩciria nĩyo ĩtagwo accordion, ndiũĩ mũno ũhoro wa music mũno, no kĩnanda kĩa mũgeeto nĩ gĩkĩ kĩgucagio ũguo. Na inanda ici ciambĩrĩirie na mũhĩrĩga wa Kaini, iria ciũĩkaine mũno tondũ mũhĩrĩga wa Kaini nĩguo woimire na rwĩmbo rũtarĩ na Ngai, nyĩmbo iria twĩtaga cia secular, na nĩ mahũthagĩra inanda ici. Bwana asifiwe sana. Na inanda ici nĩ ciana misuse, ciana hũthĩrwo ũru, tondũ kĩnanda gĩkĩ gĩtirĩ ahũri aingĩ, nĩ gĩtũmaga mũndũ agĩe ngumo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũyũ no Johana. Ta njĩra wĩciragia atĩa ũhoro wa andũ aya 144,000, 144,000 andũ 144,000. We wĩciragia atĩa? Tondũ ciũria iria njũrĩtio nĩ nyingĩ, na in fact ona he mũrutani ũmwe ũrutanaga secondary fulani aranjĩra nĩ etereire haha mũno nĩgetha amenye ũrĩa akera ciana next week, tondũ kiumia kĩu nĩwe ũgũkorwo arĩ mwarimũ. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra we wĩciragia, na nĩ wega nĩ tondũ andũ acio matihithaga, maheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Niĩ nĩ njũrĩtio kĩũria kĩu nĩ arutwo na ndĩrarigwo ngamera atĩa tondũ ndirĩ ũndũ njũĩ. Ithuĩ no tũrigwo, ona niĩ no ndigwo, no Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩrigwo na ndangĩremwo nĩ gũtũtaũrĩra. Mwathani arogocwo.
githire no orirwo we no urirwo no Ngai roho uria tutigeire uri mututeithia ndoragirwo ni kiugo kia Ngai. Uguo tukihuthira roho mutheru wa Ngai ni egutuhuthiria wira, ni egutuhuthiria mitamukire ya ciugo, na ni ekuheana ugi no tauku no menyo. Tareke tuthome kamuraini ga gatatu na ga kana na ga gatano nigetha nyitithanie uhoro ucio wothe, nigetha uigue ni ukwambiriria kurora no kona waigua ukamenya gitumi kia uigue. Na ni tugucoka haha tutingiruga tutari na reference cia Biblia ciganona iria roho wa Ngai ekurekereria na iria tuwi tungihuthira nigetha mundu o wothe igue ni iganira, tondu ndikuruta maundu makwa na nja, nguruta maundu mohoro uyu wa kuguriri 14 thiini wa ibuku-ini itheru ria Ngai, nigetha uhote gutua cira no hote gutaukwo no hote kumenya. Tondu andu manahenia andu muno makamera iguru ni riihure, andu manahenia andu muno makamera riu ona mukirutanagirio thingu-ini no theru-ini na Ngai ni eyoire mataha make ma andu 144. Tamba weherie matuhuhu maria uiguite, tamba weherie maundu maria wanaria ni tondu wa kurigwo kana no tondu wa kumenya. Twambe tutaukwo roho mutheru wa Ngai eguturuta atia, roho mutheru wa Ngai egutwerekeria kuri reference iriku. Na haha tutikoragwo na ihenya andu aria maranyitanira na ithuĩ riu no tuthome uhoro uyu na mweri mugima, no tutigirire mundu wothe ni aiganira na ni anyita ngiurio kiuria akamenya atiriri nguingira thiini wa thaburi, nguingira thiini wa ibuku ria Ezekieli ningithanie uhoro uyu, nguingira thiini wa ibuku ria Sefania ningithanie uhoro uyu, na maundu macio mabuku macio mothe ndiragwita ni uhoro uyu ungiwona. Bwana asifiwe sana. Ndugeci ndiragweta ati kuhitukira o uguo ceremonially, no twi thiini wa urutanini na ni tukuingira reference-ini iria Ngai witu egututeithia, na no tukuingira thiini nginya na ibuku ria Jakubu. O haha ibuku ria Jakubu na githungu ni James. Bwana asifiwe sana. Nigetha tutwarane kahora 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 utauko. Tareke tuthome kamuraini ga gatatu tucokere ringi nigetha unyite. Ngicoka ngirora ngiona atiri ni gaturume arungie kirima gia Sayuni iguru, ena andu 144 mena ritwa riake. Tacokana thutha hanini tacokana thutha hanini uririkane nyambe nigetha kuhingura maitho hanini na kuhingura meciria hanini. Gikuyu-ini tugaga gwatura mundu mutwe. Uririkane mihiriga ya Isiraeli yari igana. Tobe tucoke kuma na kuri uguo kiambiriria-ini na ucoke uririkane Jesu Kristo kanitha wake atigire uri wa andu aigana, weheretie Judas plus uria wacokire ithenya-ini ria Judasi. Bwana asifiwe sana. Ucoke woe arutwa ya Jesu Kristo umenye iguru ria riti atia uhoro-ini wa arutwo acio kuria uthamaki-ini wa Ngai. Tondu ni gitaririe wega, gitaririo kiho na kiugo kia Ngai ni gitaririe wega, no menye o murutwo wa Jesu Kristo kana atumu mahetwo o mundu ihiga ririku na maigitwo mundu kona iriku makirugamirira mihiriga ya 12 mihiriga ya 12 ya Isiraeli. No moimite thiini wa muhiriga-ini wa mundu wetagwo Juda, uria warathitwo ni mundu gwitwo Jakubu, ati thiini waku we Juda niho hakoima muhonokia. Mwathani arogocwo. Uguo uhoro uyu turaria wa kuguririo
mundu wothe wanarathimwo ni Ngai ni akoragwo na revelation ya ihinda riria turi na matuko maria magoka, na ni makoragwo makimenya uhoro wa guciarwo kwa Jesu Kristo. Jesu witu ndari mugeni iguru riao. Bwana asifiwe sana. Tawecirie uhoro wa andu ta Johana, ta Simeoni. Simeoni ari muthinjiri Ngai na niwe waiyukirie Mwathani, niwe wamukirire Mwathani, niwe watwarirwo mwana ni mutumia gwitwo Mariamu na Jusufu nigetha muiyukie kigongona-ini kuria tuthiaga gutwara ciana ikaiyukio. Ni uyukiirio mwana we ni jiyukiirio. Tariu ni ciana citu ndiciyukagia Wednesday kuma rucini thaa 4 nginya thaa 6 ndikiragia hau, na andu ni makoragwo mokite na ni matumagwo ni Pastor Monica na kama direct wega na kama tarĩria kuma 44 na kuma kuria kungi. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka mundu uyu gwitwo Johana, mundu gwitwo Simeoni, ndiamenya Johana aroka niki no tondu twi thiini wa kuguririo. Gatagati-ini ka mundu gwitwo Simeoni hari mugamba uria atumirire akiuga riu Mwathani ri nie ni hindi ukunjugira uhoro ni ndungata yaku. Tondu Johana mundu gwitwo Simeoni, waigua ndagweta Johana ukamenya ni Simeoni. Simeoni niwe wari wa muico uthinjiri-ini wa kigongona gia guitwo thakame ya mburi na ng'ombe na nyamu icio cia githaka, na niwe wokire thutha wa mundu wetagwo Sekaria uria waciarire muthuri ugwitwo Johana Mubatithania. Bwana asifiwe sana. Njika ni turatorana. Simeoni akiuga riu Mwathani ni hindi ukunjugira uhoro, reke thie no horeri nigetha thie ngahuruke na thie mbirira-ini cia maithe maitu ni agithie gukua athire kuhuruka. No he ciugo igire ati maitho make ni makenu, ngoro yake ni ngenu tondu nionete kuhonokanio gwa Isiraeli. Ugai amen. Uguo nionire uhonokio wa Isiraeli warekererio maitho-ini ma Jesu Kristo wa thiku 8 anyititwo ni Mariamu. Ati riu Mwathani ni hindi kunjugira uhoro, na riria eherire kigongona-ini Jesu wa thiku 8 niguo mukirire uthinjiri thiini wa muhuro wa riua na akihandirwo ofa, na tondu matingirũgamire athinjiri eri nikio Simeoni athire na akihuruka. Muthinjiri wa thinjiri uyu munene wa nene agiikarira giti gio thinjiri. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromurathima na aromwika wega. Uguo uhoro uyu umite haraihu, uhoro uyu umite hanene, na uhoro wa namba ino ndikae gukomakia. Nitukumirora na ugi wa Ngai no menyo wa Ngai no tauku wa Ngai kugerera roho-ini mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tuigire thiini wa laini ya gatatu ndira tuthomera chapter ciothe 1 2 3 4 nginya 5 nigetha turikie twambe urikire uria twamba guthoma ukamba kurikira ukameditate no gathoma kahora kahora ndugathome na ihenya nigetha ndukae kurugirira koma kiguthuko full stop nigetha tutauku. Nao ni ta rwimbo rweru uthikiririe muno, nao ni ta rwimbo rweru mainaga membere-ini ya giti kiria gia uthamaki. Aya 144 mainaga ati ni ta rwimbo rweru no menya uyu ni ugurio wa Jesu Kristo waguriirio muraika wake akiunengera mundu gwitwo Johana. Mwathani Ngai witu aroneneha muno ati nao ni ta rwimbo rweru mainaga membere-ini ya giti kiria gia uthamaki na mbere ya ciumbe iria 4 imuoyo na athuri mari igana, athuri makoragwo na maturite na mari 28 na gutire mundu ungihota haho thikiririe muno
gutire mundu ungihota kwiruta rwimbo ru tiga acio ngiri igana ria ngiri 44 aria maguritwo thi makamuranio nayo. Bwana asifiwe sana. Aria maguritwo thi makamuranio nayo. Kugurwo thi na kwamuranio nayo ni kuga atia? Athuri aya kana andu aya, Bwana asifiwe sana, na Ngai witu ni mwihokeku, ni maguritwo thi makamuranio nayo. Uguo ni metigithukanetie kana ni matigithukanirio na maundu ma thi, magitigithukanio na maundu ma waganu wa thi. Thino imethahia maingi tondu ithui tuciarirwo mehia-ini, tugakurira mehia-ini, tugakurira waganu-ini, tugeka maundu me magigi. No tiga ni thakame ino ya gaturume ituthambagia na igatutheria, tutingikorwo turiagiriru maitho-ini ma Ngai. Tareke twambe tuthome thiini wa kamuraini ga kana ati maguritwo aria maguritwo thi makamuranio nayo, na tuthome ga gatano nigetha riu wambiririe ku meditate tuhote kuingira wega uhoro-ini wa kuguririo 14. Acio nio aria matari methukia na andu anja ugai ameni amu ni thingi. Bwana asifiwe sana. Nio marumagirira gaturume o kuria guothe athiaga. Ikira full stop. Bwana asifiwe sana. O kuria guothe athiaga, nio ikira full stop. Nio magurirwo makiamuranio na andu aria angi matuike maciaro ma mbere ma kugetherwo Ngai ona gaturume. Taingira thiini wa Deuteronomy 26 uhoro wa first fruit. Ngai murio na Ngai roho mutheru ni utatu mutheru na maturaga manyitanite na maturaga mendanite. Ngai akiruta irigithathi riri maciaro ma mbere thiini wa muhuro wa riua likigerera thiini wa ndaine ya mutumia. Irigithathi na irigithathi mundurume ndari irigithathi arume ndiui mugwikwo atia. Mwathani erogocwo arume, na nikio Ngai aigire amurirwo marigithathi mothe ma mundu wanja kana ma mundu muka. Irigithathi ria Ngai akiriruta igongona o torio nawe. Bwana asifiwe sana. Urutaga first fruit yaku kana maciaro maku ma mbere riria wakiandikwo wira na riria wona mushara mwega, mushara ucio wothe woyaga ugathii ukauruta first fruit. Riria tuthii kahora ngigucokagia na kuria thutha nigetha unyite. Bwana asifiwe sana. Aya nao andu waigua ni maciaro mariku? Bwana asifiwe. Tondu we ugaga iguru ni riihore ri, wona ni maciaro mariku? Ni maciaro ma mbere ma thakame guitika tiri-ini moko-ini ma muru wa Ngai uria wi iguru muno. Riri ni riirithia riria kinyitie na thakame riria mbere, riri ringi ni nie etereire tutoranirio ni thakame, riu ringi ni rietereire tutoranirio ni thakame, no irithia ri guoko-ini kwa Jehova Jire ria first fruit. Nigugucokerera ringi na no tugucoka kiri na umenya ni tugucoka kiri kaniro-ini gikuru. Inywe mugaga ati anga ni kuri Old Testament na New Testament, ni kwanyu kuri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke gucokerera ringi nigetha urore kana hihi ni ukugeria kunyita, tondu ha mbere uguo andu ni moragirwo hanini na tuguthie kahora. Nie ndigutengera nigetha unyite. Naori ni ta rwimbo rweru mainaga membere-ini ya giti kiria gia uthamaki.
na mbere ya ciũmbe inya iria inya imuoyo na athuri. Andũ aya maina rwĩmbo maruta kũ? Na Saitani nĩ atharũririe rwĩmbo thĩinĩ wa ikenero. Bwana asifiwe sana. Tenekea rituha mũno. Nikio ndiracokera. Haya. Iria imuoyo na athuri, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Rwĩmbo rũrũ rwaga kwĩrutĩka nĩkĩ? Rwĩmbo rũrũ rwaga kũmenyeka nĩ andũ angĩ nĩkĩ? Rwĩmbo rũrũ rwaga gũtaũkĩka nĩkĩ? Nĩtũkũmenya. Bwana asifiwe sana. Tiga o acio 144,000 arĩa magũrĩtwo thĩ makamũranio nayo. Magũrĩtwo na kĩ? Matoranĩirio na kĩ? Matoranĩirio na thakame theru ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Nĩndona nĩ mwarituhĩrwo. Mothe nĩ kĩarituha. O inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũnyitana mũkene. Ũyũ mwarimũ wanyu ndakoragwo na ihenya. Haya. Wambe ũthikĩrĩrie kamũra-inĩ ga kana na tũrĩkie na ga gatano. Acio nĩo arĩa matarĩ methũkia na andũ anja amu nĩ thingi. Haleluya. Nĩo marũmagĩrĩra gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Na Johana onirie andũ aya eko. Onirie andũ aya eko. Atakĩrĩ gũkũ thĩ na Johana atwarĩtwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩo arĩa marũmagĩrĩra gatũrũme o kũrĩa guothe athiaga. Nĩo magũrirwo makĩamũranio na andũ arĩa angĩ matuĩke. Haha nĩo ndĩrenda wambe ũnyite mũno, ndiramenya haha ũraga kũnyita nĩkĩ. Matuĩke kĩ? Matuĩke maciaro ma mbere ma kũgetherwo Ngai ona gatũrũme. Matuĩke first fruit ya kũgetherwo Ngai. Nĩ first fruit ya kuma kũ? We first fruit yaku rĩ, na arĩa matarutire first fruit marute first fruit. Mũtigatuĩke andũ a kũrĩra Jehova ng'ũrũ. We first fruit yaku rĩ, nĩ yake. Nĩ wandĩkwo wĩra, nĩ waheo mũcara wa mbere, ũrutaga a first fruit. Na first fruit yathanĩtwo nĩ Jehova Jireh. Atĩ rĩrĩa ũgakinya Deuteronomy 26, rĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku agakuonia, ũthiĩ ũrĩme mĩgũnda, ũthiĩ wĩke maũndũ marĩa mangĩ, ũkoya maciaro maku ma mbere marĩa waruta thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio, first fruit, na nĩrĩo igongona rĩrĩa rĩtongagia mũndũ, no andũ matirĩtaũkagwo na matirĩmenyaga. Ũkoya maciaro maku ma mbere ũmatwarĩre mũthĩnjĩri Ngai, no matware harĩa Ngai agakuonia, ũmatwarĩre mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Nĩtũgũcoka na thutha hanini ũhoro wa maciaro, nĩgetha twambe tũmenye maciaro ma kĩroho nĩ marĩkũ na mambĩrĩirio kũ. Ngai rĩ na Jesũ rĩ, Bwana asifiwe sana. Jesũ nũ harĩ Ngai? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũriũ wake wa mũmwe, nĩ irigithathi rĩake. No ũyũ Ngai nĩwe ũtaranagĩria ũhoro wa maciaro ma mbere. Haleluya. Akĩruta maciaro ma mbere gũkũ mũhuro wa riũa moke mahonokie kĩrĩndĩ. Nake Jesũ ekũruta maciaro ma mbere marĩkũ amakinyie ikenero? Maciaro ma mbere marĩa mũrũ wa Ngai ekũruta nĩ marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ wahũthĩrwo hanini na mũranie ciũria hau. Ndenda gũthomera kamũra-inĩ ga gatano nĩgetha ũigue andũ aya nĩ arĩkũ marutirwo marĩ maciaro ma mbere nĩ Jesũ Kristo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Andũ acio nĩ arĩkũ? Na matiarĩ hĩndĩ marĩ makorwo marĩtie maheni, kũhenania tu. Bwana asifiwe sana.
marĩtie maheni na tũnua twao na matirĩ na kaũgũ. Maya nĩ maciaro ma mbere. Bwana asifiwe sana. Tabo meditate nginya hau wamba wa meditate nginya hau rũciũ tũkĩonana ũgagĩkorwo wĩna anja na ũthome kahora, ũrikĩre kahora na ũreke ũndũ ũyũ ũsinki thĩinĩ waku, wambĩrĩrie rĩu kwererũka. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa reference ona ĩmwe, haha nĩ tũgũthomanga na ciũria haha nĩ ndĩramenya nĩ ngũcokangia, no nĩ ndamba kũhingũra maitho hani, ona nĩ wambĩrĩria kũigua hani haiya. Na nĩkĩo ndamba gũgũcokia na thutha mũno thĩinĩ wa Deuteronomy chapter number 26, ũhoro wa first fruit. We Ngai nĩ agĩrĩirwo nĩ kũruta maciaro ma mbere. Jesu Kristo we nĩ agĩrĩirwo nĩ kũruta maciaro ma mbere. Bwana asifiwe sana. Maciaro ma mbere ma Roho Mũtheru marĩ marĩkũ? Marĩ ma andũ ngiri icio. Ũnyite mũno. Na andũ acio nĩo manegenaga rĩrĩa Roho Mũtheru aikũrũkĩire atũmwo me Jerusalemu, makĩambĩrĩria kuga nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano. Petro akĩrũgama akiuga aca ithuĩ tũrĩ ahonoku, ithuĩ ma ng'ana gatekagwo, ithuĩ ma tũrĩ ahonoku, Ngai nĩ mũira. Nĩ ũrĩa wehĩtaga warĩa cukari, we nĩ njũĩ nĩ warĩaga cukari Teresa Mũcume mwĩna Nancy Kamau, ũkoiga ona Ngai nĩ mũira niĩ ti nĩ ndarĩa cukari ũcio na hĩndĩ ĩyo wĩ gũkũ. We Irene Kamau nĩ wakoragwo kimĩte mũtu kwanyu, wona nĩ watendera ũkawĩita kĩoro to nĩ mbara ĩrĩa muonagio. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ithuĩ twatũmagwo nduka gacukari getagwo kagwandiro gakoragwo kohetwo mũcibi ũguo, o hau gathanjĩ nduka-inĩ ũgagatũrĩra haha ũkagucia ũguo nĩ kahehu, no ũgĩgakinyia mũciĩ ũgakora nding'ũri agwetereire ha, ũkamwĩra atĩrĩrĩ atĩ wanengerwo cukari ũcio ũguo nĩ mũndũ wa nduka, atĩ mũndũ ũcio wa nduka akũnengera cukari ũcio ũguo wĩ mũhehu na haha na nĩwe ũtumũrire na wambĩrĩria kũgucia kanini kanini. Tũu nĩ tũmaheni, andũ aya matirĩ maharia maheni ta maya. Bwana asifiwe sana. Ndĩrauga nĩ tũmaheni tũrĩa wonaga tarĩ tũhonoku wa Njirũ wa Njahĩ. Bwana asifiwe sana. We cabaci kwanyu nĩ ciarugagwo kaiya, ũgathiĩ ũkahitha rungu wa gĩkondoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gakuo ta kau Priscilla, ũgathiĩ ũkahitha rungu wa gĩkondoro na ciuma cabaci 20. Mami manyua kũria kai cabaci gũkũ ithire ku. Niĩ ma ndionete ona Ngai nĩ mũira na ũgaturia maru, ona ũkoya Biblia ũmĩturĩrie maru, ona Ngai nĩ mũira, niĩ Ngai nĩoĩ ma. Atĩ hĩndĩ ĩyo tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ atĩ tũcone Biblia gũkũ gũtune. Ma ona nengera Biblia njone haha tune wone ngĩkua, na ũgacona Ngai nĩ mũira. We maũndũ marĩa wĩkĩte wĩrĩ nĩ ũkuona ta ũngĩoneka orodha-inĩ ya andũ aya 144. Bwana asifiwe sana. Tũkĩrĩ tũndũ tũingĩ mũno twekire. Andũ magucagia gacukari kau na magakana. Andũ makimaga mũtu wa ngano ũgatendera magate. Hau ha cabaci nĩ waigua nĩ hani modeli tũkũhitha cabaci rungu rwa gĩkondoro, gũikia gĩtheri mũhuko gĩa kũiya gĩtarĩ kĩhiu wega kĩna makerũro, ũthiĩ ũkahe ciana thukuru, ona ciana ciarĩ gĩko na itiarwaraga ona inyuĩ andũ a Ngai, ũrarutirwo gĩtheri ũguo mũhuko na waga kũheyo karakara. Nona tũmaheni tũu. Bwana asifiwe sana. Andũ aya kiugo kĩa Ngai kĩroiga matirĩ maria tũmaũndũ kana maũndũ ma maheni tũnua-inĩ twao. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na ndimenya nĩkĩ gĩatũma andũ no nginya mangĩehĩtire ũguo. Ngai mũira, Ngai nĩ mũira, ndiũĩ nĩkĩ haha hekagwo, no tũtarĩrio nĩ mũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ndareigua hau ha gũcũna Bibilia aya andũ maũndũ marĩa mekĩte, reke tũteithagia Tirisa. Bwana asifiwe sana. Macũnaga nginya Bibilia. Niĩ kwanja ta niĩ ndakanaga ngaiguĩrĩrwo tha. Rũgeciria atĩ ndĩ orodha-inĩ ĩno ya andũ 144. Ithuĩ nĩ tha kũiguĩrĩrwo na gũthambio na gũtherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Tũmahĩtia tũtũ rĩ, andũ acio maratuĩka matirĩ meka atĩ matirĩ marĩ atĩ na matiarĩ hĩndĩ marĩ makorwo marĩtie maheni na tũnua twao, o matiarĩ na kaũgũ. Na nĩ tũkũrora kiugo kaũgũ, Ngai witũ nĩ egũtwĩtĩkĩria na njĩra itiganĩte. Twambe tũmenye ũgũ nĩ kĩĩ na wonje nĩ kĩĩ. Tofauti ya wonje rĩ na ũgũ rĩ nĩ kĩĩ. Ũgũ wonekaga guoko-inĩ kana wonekaga hakiri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tũmwĩhĩtaga mũkĩrĩraga. Yes. Wonje nĩ kĩĩ, ũgũ nĩ kĩĩ. Andũ aya matiarĩ na kaonje, maandĩko matiugĩte kaonje, matiarĩ na kaũgũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ twambĩrĩria rĩu kũingĩra thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 14, noguo nĩguo tũthiaga tũgathoma kahora kahora, tũkaingĩra kaũndũ-inĩ kamwe karĩa gegũtũma andũ matikorĩrwo mũno, nĩgetha andũ makanyita kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Ta njĩra we nĩ kaũgũ karĩkũ warĩ nako, ta njĩra we atĩrĩrĩ nĩ maheni marĩkũ warĩtie ũhenetie mamu wanyu. Haha andũ aingĩ rĩ makĩgĩraga mabuku kwa anake arĩa mamendaga, anake arĩa mamwendaga rĩ, mwagĩraga mabuku. Mamu wanyu agakũria atĩrĩrĩ, atĩ ibuku rĩu rĩtagwo atĩa mũrathiĩ gũthoma? Rĩtagwo I'm still waiting you on the gate. Atĩ hĩndĩ ĩyo rĩu mũhenetie mũciari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Rĩna programu ĩ hau thĩinĩ. Atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũirĩtu tũrĩa twa form 2, form 3, tu aya rĩu atĩ nĩ inyuĩ rĩu atĩ Godchild Gathoni, atĩ ibuku rĩu nĩ ũrera karanja rĩtagwo I'm still waiting you on the gate. Atĩ nĩguo ibuku rĩu rĩtagwo, rĩu mwanake ũcio ekũgĩrĩte, kana rĩu ũrenda gũtwara he mwanake ũcio na ũgakua cabaci igĩrĩ ũkamũikĩria mũhuko. Bwana asifiwe sana. Andũ mehĩtaga. Ayaya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tumĩte kũraihu na tumĩte level-inĩ ya maũndũ, tũkũrĩirio maũndũ-inĩ. Niĩ ndakwĩraga ta rĩu ndaiyĩte nyama ya mwarimũ wetagwo Mr. Bogua mena Kĩmathi thukuru. Mwarimũ akathĩnja akagaya rwere rũgima, acoke anjĩre ndĩmũringĩrie nyama mũrĩmo ũcio ũngĩ. Ndamĩgereirie mũciĩ tũkĩmĩrĩa na Wambũi witũ na Karanja witũ na Njũgũna witũ, ĩtinĩtio kĩnuthu. Na ndamĩkinyia kũu mũciĩ ngĩthiĩ ngĩmera, ngĩra mũtumia wa mwarimũ, na twĩrirwo atĩ tondũ nĩ twarehe nyama na nĩ twarehe othe ũnyunĩre kĩgwa, niĩ ndũngĩatigithirie kanua gaka. Igua tondũ kwarĩ igwa nyingĩ mũno, tũkĩrwo tũrike kĩanda, tũkiuna igwa nginya twakuaga ũguo nũhu tu. Ngai witũ no mwĩhokeku.
Tajira atiri no tuonekanirwo haha muthenya uyu ungi parade ndietirwo hoithie ndetirwo njuge kuria ndiratwarire nyama ya mwarimu na ndari mungathia we to ni nguria kai nyama etwaragwo kutiganda ketwaragwo kugitiganda mundu no ahurirwo irio nigenaga ndatongana na arimu acio tondu Ngai no mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai witu uroikara hamwe na inyuĩ no tugi wa Ngai witu uroikara hamwe na inyuĩ. Thayo na gikeno irotwarana na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ũmũthĩ nĩ tũkugithia andũ ihoya rĩa toba. Ira ndarĩkia nĩ ndĩrahoire andũ 9 makĩenda kũhonoka. Na ũrĩa twahete wĩra ũcio wa gũtũririkanagia ũhoro wa ihoya rĩa toba ndatũririkanagia rĩu. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya ũthambie na ũtherie na ũnyamũre nĩgetha hote gũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Njohera mawĩhie na mawaganu makwa nĩ tondũ wa wega no tugi waku Ngai. Ngai Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mahonoka na makumbũra. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndaria ũtugi wa Roho Mũtheru igũrũ rĩao nĩgetha mathomithie na marute maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mohoro wa ũthamaki wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wacio ndĩrahoire after service nĩ kũrahonokirie andũ 7. Ngai amũrathime na mũtũrie Ngai, na Ngai ũyũ atũre amũmenyereire maũndũ-inĩ mothe. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũheana indo ciaku nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, ndugirĩtio nĩ mũndũ, namba cia thimũ ciĩ hau, account namba ya kanitha ĩ hau, namba citũ cia thimũ ciĩ hau, paybill namba ĩ hau, na Ngai akũrathime. Na mũririkane twĩ mũico-inĩ wa mweri nĩguo mũrĩhaga bills cia maũndũ mothe. Mũtikandekererie wĩra ta mweri ũcio ũngĩ, mwandekererie wĩra ngũmũkora kũrĩa mũrĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tuonane rũciinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ngamũririkania mahoya ma mweri 6 kiumia kĩrĩa tũrorete ũhoro-inĩ wa gĩathĩ kĩa Bathaka. God bless you. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. Ni wega
kunywa ngimenya we tiriwe muheani tiriwe ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaruta na kuria wanangiria para wanaro andu igani wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaruta na kuria wanangiria para wanaro andu igani wega ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaruta na kuria wanangiria para wanaro andu igani wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaruta na kuria wanangiria para wanaro andu igani wega. Ngai we mumomori wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ mũmomori wanamomorera ithũngũri na irĩma ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member Ngai akũrathime na we Theophilo television member Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai na ũtũmi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri na makĩria mauguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire ngĩarutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6 ndĩti icio ciandĩkwo mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10 na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6 tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. Weu harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩa wathomaga tene, kũrĩa warĩ tene na kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikeraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu. Nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kuma matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ. Ihinda rĩa kũhera na kumbũra na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ kĩgongona na tũnyue thakame ya Jesu Kristo nayo thakame ĩyo no kĩgongona tondũ nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ
giothingu no theru no horo wa ma ni kuri aria mohetwo ni ndini marumagirira ndini ni mitaratara ni maundu ma mandini ni maundu maria mekagwo ndini-ini ni ihinda ria kurekia mitaratara kurekia undini kurekia maundu mothe tondu andu aingi mathikagira kanitha makaga gwathikira Ngai kurekia mawatho mothe ma kanitha tunyite Jesu Kristo arikio kigongona giothingu no theru no horo wa ma koguo bathaka ni kuga ni gutiga tuoe mangi meru tondu mundu roya thakame ya Jesu Kristo kumenywa oe mwiri wa Jesu Kristo auri ni gutiga tigite drinks iria ingi ciothe agatiga kuri indo iria ingi ciothe itagiriire ari Jesu Kristo na nyue Jesu Kristo koguo rigakorwo igongona ria kumomora ciugo ciothe ciaritio njuru ciriera-ini tondu turathomirio uhoro wa ciana cia Eli na turona wega kigongona kiratutariria thiini wa 1 Samuel chapter 3 kigongona kiratwira wega ati Ngai erire Samueli Ngai egutura herithagia nyumba ya Eli ni tondu wa Eli kwaga kumwaririria kuri ciana ciake na ciana ciake gwika mawaganu Eli akirega kumagiria koguo ithui ni tugukorwo tugitithukania na waganu wothe twekire kigongona-ini kiugo kiratwiriria ati ciana icio cia Eli cierehereire waganu ithuĩ na ithuĩ ni turerehagirira waganu ni kuria twathomaga no riu ni tumenyete ma nigethe turutio kombo-ini koguo gutiramakania ni maundu maigana maritio kuria wathomaga ni maundu maigana wiritwo kuria wathomaga ni ihinda ria gwitigithukania tondu ithuĩ turenda Jesu turenda Ngai turenda kigongona giothingu no theru no horo wa ma githamake thiini wa micii itu na ciana citu koguo ni ugoka muthenya ucio wa ungano mwamure Friday yo ya mweri 6 mweri wa 10 kuria Theophilus Church Jatha-ini Ngomongo Marurui kwambia thaa 2 cia rucini niguo tugakorwo na igongona riu Ngai akurathime ndakuhitha na thakame ya Jesu Kristo giuka ndakugitiririe na mwaki wa Roho Mutheru na ndahoya Ngai agutongorie na gwike maundu mega kou wathomaga miario iria yaritio tumiagithie hinya magongona marutitwo tumagithie hinya tondu Matthew 18:18 iratwira ni tuhetwo hinya na wathani ni tucemanie hindi yo tukiariria igongona icio ciugo icio ciriera-ini tuciharaganie ciothe na kuma hau tuoe mangi meru ma kigongona giothingu no theru no horo wa ma Ngai akurathime wi muthuri Ngai akurathime wi mutumia Ngai akurathime wi mwanake Ngai akurathime wi muiritu Ngai akurathime wi kana ga kahi na kana ga koiritu ona ciana iria cinda-ini cia manyina ndathiriria kirathimo Ngai ni ndagucokeria ngatho ni igongona riri ndarehitha thakame-ini ya Jesu Kristo Friday ya mweri 6 mweri wa 10 ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo igongona riri Theophilus Church Jatha-ini Ngomongo Marurui ndaritiria ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru andu aku magiuka ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho Ngai akurathime na gwike wega haleluya.